maribere adena majukanya uwenge induiri mama duatiga wakuru yana kama vina nego kove yatiria nyumeri tikatana mwe okalikana Nagamazina di kuruli bati yatiria nyumeri digane na mwe kana mazina modiro yaya maribere mariruge modira mazina mataki gereka Wigwega dinu wakai Onire mazina mataki gereka Imuduri vino tali umwe nagai Ikyo kumiria rugeto ingirwa kwa Totunirwa vina rubia hona ugi Akeni kenari Ahoy hoyai Haya. Haleluya. Inabele kusikiria ruboro. Kenai ahoy hoyai Aria tuina ukikudia gena ugi Totudumai kona uruni mwiki Rutiaro wendo rudia gona wendo Aria marike tono wikara vegare Atone kulira makarira Ui Aria marito ni wikara vega Maripuru yuyuni o makarira Marire maidori masari na chiku Nitu mwendo avitu dakona tariku Dani na rugendo Inyamusie mwero Mazina dano nare Anogo magatia Haleluya Dani na rugendo Inyamusie mwero Mazina dano nanogo magatia Kaeo gike no upoku ojeru Dure nike naga Miti onagiti Oya kama oya Ikururi wale Idamana nika kulikirelia Dikiaga kukenda Namenya mahoya Oya kama oya Ikururi wale Idewa mwana niuga kulikirelia Dikiaga kukenda Namenya mahoya Maria ni oya Gani makinyeteri guru Ikusokia kadoleu Lukoro ekenete Yuga gandi vega baba Yuga mwazani Ikusokia kadoleu ekenete Yuga gandi vega mwazani Ivega dao ya maoya makinye Yenaga dame ya ore umwe Kweta wojo sawa keyboard na Ngai amurathimite mwene ni sawa kura keyboard na ni ngona ndungata ya Ngai studio na ena kiugo muthenya wa muthi na ni kwenda atugeithie na ndamuheru mathabahu akihunjie riu ni undu wa Ngai na Ngai ni kumurathima. Hallelujah. Mwathani Ngai agocwo muno. Na wakigora brother Jane arikia gukorwo agikwira. Ugu ni gutuinagira Ngai. Ndona ng'ang'a akioria eko backup please. Backup ni nene. Ndondo wondo ucio kakekena muno. Na Ngai kugeithia we mwiroreri wakwa. Watabarira yake merukia uhoro. Na nikio wona ndungata ya Ngai ndegwira uhoro wa Apostle Jane. Niturarire uhoro wa Apostle Jane. Na wake muona riu agitongoria kigoco. Uguo ni wainagira Ngai wake. No uguo ni gutuina gwitu kanitha-ini. Na riu wondo ucio ni gwenda nguithio hari uri muthikiriria ona mwiroreri wakwa.
na nigetha unyite giki na ndukoe itothe ni wohoro uyu wa muthenya wa umuthi nikio brother Jane aba gutongoria kigosho nigetha nyambe kugucia nguonie gitumi kiandu mete ndukoria horo muthenya wa umuthi to ni ndu umwe mwiroreri wakwa ndikogagira kamugate hindi atokwethwa tabarino ya kimeru kia uhoro itondu thini wa tabarino ya kimeru kia uhoro ni uhoro nguheaga na ti uhoro wa bururi wa tangatanga na kiereweke ndikweaga uhoro wa NASA ndikweaga uhoro wa BBI nie nguheaga uhoro wa BBI ya matuini nayo niyo Biblia iria Jesu Kristo aretie uhoro mwingi thiini wayo ona mundu mangi maretio mbere yo atanoka kuri gwenda kunyita ugeni muno makeria mitambo-ini no ya social media Facebook ni amenyekire mundu wa mehemehe no riu muthenya wa umuthi o turanduraga ngwiraga ni ati itukumitumia na njira njegega ohoro-ini wa kugoca ona ohoro-ini wa kwaria kiugo kia Ngai ni wega we urajoinithio na mitambo ino ya online Kaburi Daniel muratoa kwa Apostle Jane akugeithia muno ni akwete muno Kaburi itondu ni wa nyimbo ciaku ni murathimaga muno ni urari kwose cikakindathima muno Kaburi wi murata wakwa muno thiini wa social media thiini wa kathaitå wa Prince Bishop Dr. JJ Gitahi na ni tutete muno nduri gite gutucerera ni wega uyuke ucere ni undu wa undu ucio Kaburi ndakugeithia na ni wega tukiitanirwa mitambo ino tukeria ciugo igiri ithatu nigetha tuiguane nigetha Ngai witu atuika guturathima ona gutukiariria maundu maria atuika maundu mega Apostle Jane ni na rwimbo rwega muno akirikiriria hau auga ati hoya mahoya de bururi no e undu menyaga umwe ati mahoya macio hoyaga ni makinyire Ngai na ni umuthi ndokari na ndumiriri ya Ngai na ni wega ithera kwa ndumiriri ino ni wega ukuhute kapato nikuga kuga share ona kana ukieti watupate au Kaburi ni wega ukirorera wirore na mutungatiri witu Sir James ni murata mutungatiri ndeta muno ona wirore na murata witu etagwo Chege wa Wiri na mundu gwetwo Mwagiza Kayo is good friend of mine na undu ucio Ngai witu ne uko akimurathima reke njuge ndi mundu mukenu muthenya wa Saturday no muthenya wa umuthi turutiganike gutuhonokia tha itongere kundu tukihangira maundu ma guku thi na ndukimatikire kiguni mwisho ni gikuo na wagikua ri ucoki okahia nona ri hathara ukue no hie no ri ukikero yakwa ni atiriri ndamiani na mwathani na ngimeto na kwenda ri ibuku-ini ria muoyo koguo nawe muthenya wa umuthi uria weria kuri andikitwo ni wega muno tucokie ngatho o tugo Jane atuini na Apostle Jane ati ni ngucokia ngatho ngoro ikenete ngona Kamau Fabish something like that ndamwana ikira mitambo-ini ndona handu kareki kaheto koguo andakimenya ucio no Ngai wikiti uguo muthenya wa umuthi reke njuge ndi mundu mukenu na ndi mukenu ndu wa Ngai kundanahira ona kwe kiheo kia muoyo kiheo giki gitahetwo andu aingi andu me mochari kuri angi makuire rucini mokirire tawe no thahiri makuire no wete menya we muoyo ene kiheo kigana ta giki kia Ngai muthenya wa umuthi ni wega tugicelebrate kiheo giki kia Ngai tunyitane thiini wa kiheo giki kia Ngai to mariko mugaga kiheo kia Ngai ni hinya ohoro wa Ngai kuri andu amenjira ari uriro wonekaga tari urimu no kuri andu maramenya oma wa kiugo giki gakimateithia muno benene gebe jokerie bwana Kamenjo ariwe Jose wa keyboard nodo wa matha macio ahura keyboard yo nake Apostle Jane atoinira tondu mundu gwetwo ta hujia nini ugukuhutagia hujia tu hanini o hanini tu jiwe kana we sawa oje tagwo Jose wa keyboard gakimujo kina ngatho nodo wa hau akinira Ngai tonge twete iheo itiganite we yake ni yakuhuta hutio gona andwara Ngai agakena tondu akimenya wiro cio wari wa ngoma ni ndimwiraga uguo ngoma no wayo ngoma aina mathagu mahura keyboard tigakiarukire guku thi nondu wa gukirehe mugethaniro kuria matu-ini yana njiraga ati arurukirio Ngai ekuria ende ni mugunda-ini
tondũ Ngai ndarĩ kuo arokire na Mikaeli. Ngai akĩũria ene kĩu gĩkũgwa na speed ĩyo to marĩko muga atĩ nginya tĩri ũgĩcaya mũgwĩre ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saitani akĩgũire naguo. Aya tũraririe ũhoro wa corrupt systems. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the us. Kĩo tengere meciria kũu watwara reke ngũcokie hakuhĩ the us. Ciĩ nyingĩ ciĩtagwo asses. Na gĩthũngũ gĩa kawaida ciĩtagwo donkeys. Na gĩkũyũ bunda. Gĩthwaĩri punda. Punda mũnyama. Na nĩ ũkĩũĩ kama kawaida bunda nĩ ndũ. No mbere nene reke tũhoe tũingĩre kiugo-inĩ kĩu na Ngai tũrĩa gũtũrathima. Mũthingu nĩ ũka mbere yaku ithaa rĩteithĩkĩte ũthiũ-inĩ waku. Ngĩgũcokeria ngatho nguga wĩ mwega na wĩ mũthingu ithe witũ. Baba nĩ thengio baba nĩ mathaa maya mateithĩkĩte ũthiũ-inĩ waku. Ona nĩ gwĩtĩkĩra tũcemanie haha twaria ũhoro waku we. Tũgũgũcuka na nĩguo twagwĩta ũkorwo haha tũkĩaria. Mũthikĩrĩria o harĩa othe arĩ. Baba twĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru, baba nĩkĩo twacokia ngatho. Sarah Ann Kafoi nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata wa Jane, Apostle Jane. Ndona nĩ wekĩra mĩtambo-inĩ na Jane nĩ akũgeithia mũno tondũ akĩrĩ o haha. Nĩ hĩndĩ arakĩcugurikĩra sector ĩyo ĩngĩ nĩgetha maũndũ magĩtuĩka ma kwagĩrĩra. No ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na Ngai itũ nĩ egũtũrathima. Nĩ tũkwamba mũthingi witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere 9 na nĩ mũhari wa 3. Hau no tũkwamba mũthingi witũ wa mũthenya wa mũthĩ. Tũkĩaria ũhoro wa nyamũ ĩyo ĩtagwo bunda. Ndiona Apostle Jane akiandika akanjĩra niko tuned. Asante sana mchungaji. Asante sana Apostle. Bunda kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩkĩre ndĩrĩ hadafu. Njugi ũguo. Tondũ bunda ona ũngĩthiĩ ũhiki nayo. Ithaa rĩrĩa kũgamba rĩakinya no ĩrĩgamba. Bunda ithaa rĩrĩa gũthiĩ bata rĩakinya ndĩmenya kana mbere ya andũ no ĩrĩrekia thigonji hau. Ngakiuga atĩrĩrĩ mũnyamũ ũyũ wĩtagwo bunda rĩ na nĩ mũgwetange thĩinĩ wa maandĩko na nĩ gũcoka kũrehere image ĩyo ya nyamũ ĩyo harĩ mũtũrĩre wa mũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na hatharĩria mũndũ ũcio ahetũkagĩra thutha wa maũndũ ngũrani ma gũgũtarĩria. Gĩtabo tame mũthingi witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 9 na nĩ mũhari wa 3. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ nacio ndigiri cia Kishu ithe wa Saũlũ ikĩũra. Nake Kishu agĩkĩra mũriũ Saũlũ atĩrĩ oya mũndũ ũmwe wa ndungata ici mũkĩre mũthiĩ mũgacarie ndigiri. Nake agĩkĩgera bũrũri wothe ũrĩa wa irĩma nyingĩ wa Efiraimu na bũrũri wothe wa Sharisha no matiacionire. Ningĩ makĩgera bũrũri wothe wa Sharimu igĩkĩagwo kuo. Magĩcoka makĩgera bũrũri wothe wa Benjamini no matiacionire. Na rĩrĩ hau no tũrĩ na rĩrĩ makinya bũrũri wa Zufu Saũlũ akĩra ndungata yake ĩrĩa marĩ nayo atĩrĩ reke tũhũndũke nĩgetha hihi baba ndagakorwo nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa ndigiri agacoka gũtangĩka nĩ ũndũ witũ. Nake agĩcokia ũũ atĩrĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ kwĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ mũtĩĩku na maũndũ mothe marĩa oigaga ti itherũ nĩmonekaga. Reke tũthiĩ kuo hihi no gũkorwo ahota gũtũhe ũhoro ũkoniĩ rũgendo rũrũ tũkũgweta. Ningĩ Saũlũ akĩra ndungata yake atĩrĩ no rĩrĩ rĩu atĩ rĩu ona twagĩthiĩ kuo rĩ tũgĩtwarĩra mũndũ ũcio kĩ kuona atĩ irio nĩ inũkĩte ciothe citũ na gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo gĩa kũhe mũndũ ũcio wa Ngai rĩ kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo nĩ kĩ. Ndungata ĩyo ĩgĩgĩcokeria Saũlũ rĩngĩ kiuga ũũ atĩrĩrĩ niĩ ndĩna gĩcunjĩ gĩa kana gĩa cekeri ya betha kĩu nĩkĩo ngũthiĩ kũhe mũndũ ũcio wa Ngai nĩguo atwĩre njĩra ĩrĩa tũkũgera.
tathikiriria Joseph Maina akauga ndiko ndani, I want to know about the donkey. Nimetuned sasa kabisa. Tathikiriria kwira mundu wa Ngai ha twina Saulo digiri cia ithe Kishu ni ciora ndeme no ari ko tigiri na kihonoko ciroka nengo kurehe hau digiri cia Kishu ithe wa Saulo ni ciora na hindi ya digiri cio ciarekiria kurari mundu gwetwo Saulo ni atobiro na ithe Kishu athiaga ciethe no barabara inere mariko magai makauga ni athirage cietha kwa Efraimu kwa irema nyike agithikira kwa Benjamin no ndacionire no mundu na mazaga nake akimwira atiriri he mundu wake ukora wa itura riri nake etagwo Samuel twathie kuri we ni agutwira kuria digiri cito cithiete no tagithikire mariko mathira mekuga Saulo ekera yake kimwira ile tutina kindu ya utore mundu ucio wa Ngai niwe wamenya muthikire mwarori wakwa ndukata Ngai ndo na moko matheri ohithi kwa ndukata ya Ngai mekuwera gacukari mekuwera kanyamo gakwihogia meramo toro munabii muhotu anage kuo runi maenda marathirwo maundu mega munabii muhotu anage kuo enda meru hau andu angi maranjuria ndi haha ndigitwo guo nego kwera tucoke he digiri mundu mena Saulo ya Saulo atiriri kuria gwitu guku turi ni kuri mundu wa Ngai na ucio ndahitagia atwira uhoro wa digiri icio itoguciona ayekemandiri na kanyamu no na kendugituna ikimwira atiriri Saulo tathikiriria niere ndina gacunje ka mwana ndeigeire ndakore gututwara mundu wa Ngai na kenda gutwira kura digiri cito cithiete no tagethikiririe hendra makinyira gwa Samueli tutiguthoma hau rodo mahinda Samueli endera muonire ni amwerire akimathikiriria Saulo digiri cio uretha tigana cio amu ni cionekete hekiru turete wethete no ndugate Ngai ni we hari akiri mwene wotoi fadhani yote ya maguta mau magutungataga no ne gukwira haria kindu kiu urabatara kiri tucoke haha mundu gwitwo Saulo ri ni akirwo kirisha kuri nyonekanu na hau uga hau sema papo hapo mundu gwitwo Samueli akioya Saulo aikemwira ati Jehova Ngai ajira atiriri ati goitereria maguta utuike muthamaki wa Israeli o mukira wa Farao mari koguo digiri kura cia attractire uthamaki wa Israeli ukorwo iguru ya Saulo na Saulo agithie ndamenyaga no Samueli we niyo he mundu uria murugo ndungata cia Ngai imenyaga maria magoka na maria magoka Maharoni dua ndira kuona kina mitambo ile Bwana asifiwe sana pamoja na Mwangi James karibuni mitamboni funda cioneka na Saulo ni atuika muthamaki talekea kwere rugano rwa funda rwathirira hau hati andu anje funda kugwetwo thĩinĩ wa thamaki wa Saulo funda ni yariganira no niyo yatuma Saulo atuike muthamaki Apostle Chane negwiraga no funda ni yariganira kazi yake kwisha ugafunda tarugafuta funda rugano rwa Saulo ni athira haya ni turore funda ringi then if you could Genesis 42 and verse 26 matiko mange makauga atiriri na ayo anyina na Jusufu mauma bururi wao magathie Misiri makagura irio mena funda marakuwa irio na funda kuma Misiri
makarehe kwao no rero ngita haha Fuda na igwetangitwo maita matatu mana rwaro-inĩ rwa Jakubu na ciana ciake no rĩrĩ ha mũico tũrona Fuda ĩgĩka atĩa ĩgĩkuua Jakubu mũkũrũ mũno Jaria njĩraga Jakubu arĩ mũkũrũ kaũndũ kahana gũkua no rĩrĩa akinya bũrũri wa Misiri rĩ Jusufu agĩteng'era agĩtonga ithe Jakubu rĩ akĩmũruta igũrũ wa ndigiri ĩyo rĩ rũgano rwa ndigiri rwathira no tũramĩona marĩkia kwĩrwo rĩa mbere gĩkombe gĩkĩo mbia thĩinĩ wa ikũnia rĩmwe ũrĩ mũbango wa Jusufu nĩgetha anyite ũmwe wao amũcokerie nacio kĩmagoka agĩcoka na igenio aikia gĩkombe rĩngĩ rĩrĩ ikũnia rĩngĩ rĩa ngano no rĩrĩ mũndũ ũtwari ũhoro wake rĩ twari ũhoro wa Fuda na Fuda nĩ yarĩkia gũtũmĩka na ũroro rwaro rwathirira hau tareke ngũrie Fuda arĩ the first instance nĩ atũma mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ atuĩke mũthamaki no nĩ ariganĩra haha rĩ nĩ agĩra irio kũrĩa Misiri no rĩrĩ Jakubu arĩkia gũkinya gũkũ na ariũ a nyina rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ Fuda ndĩgũcoka kuoneka yathire kũ ane moka mambia gũkerethwo bũrũri wa Misiri maciarana Fuda rĩ yathire kũ no oi haya ndĩngũkwĩra kũrĩa yathire nĩtume hau Ibrahimu rĩ agĩthiĩ kũruta igongona rĩa mũrũwe Isaka thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo Mount Moria mariko magĩ makauga akĩoya Fuda akĩigĩrĩra tũkũ na agĩtandĩka wega akĩambata no akinya kĩambĩrĩria gĩa kĩrĩma akĩrũgamĩra hau agĩcoka we mwene agĩtiga Fuda hau na ruti wĩra akĩambata igũrũ akinya igũrũ rĩ agĩthiĩ kũruta igongona rĩa mũrũwe Isaka no mariko manjĩra atĩrĩ akĩonũrwo kĩhinga-inĩ agĩtuo ithe wa wĩtĩkio Fuda nĩ ya facilitate wa gũkinya hau no nĩ yariganĩra rĩngĩ ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa Fuda Balamu agĩtũmwo na hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo njĩra-inĩ agĩthiĩ mũraika wa Ngai akiumĩra na rũhiũ Fuda ĩkĩona mũraika Balamu akĩmĩhũra mũno ndũgũthiĩ ĩkĩrega gũthiĩ ĩkiuga nginya ĩkĩaria ĩkĩmwĩra wewe kaũtarona nĩ mũraika na rũhiũ Fuda ĩkĩaria ĩgĩcebu Balamu tũthomaga ũhoro wa Balamu na ũhoro wa Fuda hatirĩ haya uga rĩngĩ Fuda Fuda tume hau Jesu rĩ agĩũka hĩndĩ aigua nĩ anoga mũno na tondũ VAT ya mũthenya ũcio private jet ya hĩndĩ ĩyo yarĩ Fuda rĩ ndigiri ĩno rĩ what happened Jesu akiuga tabia moja ya private jet ĩyo ĩ Fuda ĩyo ĩ na kana kayo ka helicopter kauwe moke nacio na mworio no auga muge mwende cio na acibatara nĩ makĩrĩkirie gwĩka ũguo na rĩrĩ Fuda ĩkĩrĩrwo macuka nĩũndũ wa Mwathani Jesu na ĩkĩingĩra itũũra no yarĩkia kũingĩra na ĩkiuma Jesu nĩ atĩĩkire nĩũndũ wa kiugo Fuda mũthenya ũcio ũngĩ yahũragwo iboko kama kawaida ona yarĩ njohe harĩa yohetwo ĩkĩohorwo Fuda nĩ yariganĩra rĩngĩ tume hau no tũthiĩte wega Saũlũ rĩ agĩtuĩka mũnyariri wa kanitha thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts chapter number 9 naye agĩthiĩ akĩoya marũa kwĩ mũnene wao akĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie andũ a gũcemania kana atumia kana athuri me barabara makĩugia ũhoro wa mũndũ ũretwo anga Jesu ũnjĩtĩkĩrie ndĩmanyite ndĩmohe ndĩmarehe gũkũ mohetwo
no mariko mathi makajira atia ena bunda ĩrĩa amũkuĩte akĩrondwo thĩ akĩigua mũgambo na akĩona ũtheri akĩgarũrũka agĩtiga gũtuĩka mũũragani agĩtiga gũtuĩka mũũragani agĩtuĩka apostle mũnene mũno Apostle Paul bunda yathiĩ kũ hau no thoma tũgũthomaga reke rĩu ngũhunjĩrie thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũtũraga bunda nĩrũgamĩrĩire maũndũ maingĩ no ũtũre ũrutaga wĩra kambuni-inĩ ũtongagia mwene kambuni no agatũra kũriganagĩrwo ta bunda ĩrĩa ta njĩra atĩrĩrĩ kambuni twĩyendagia waru manager wa waru ũcio bũrũri-inĩ na mwenji wa waru no ũruta wĩra mũnene wa mbere nĩ mwenji wa kerĩ nĩ mũbokeri wa kerĩ nĩ mwĩkĩri makũnia no mũcara ũyũ wa kwenja na wa gũbokera marĩa gũtũbia tũnini manager karĩhwo nyingĩ na we tu nĩ rekondi iria ekũheo nĩ arĩa methi nĩcio submit ukaruta wĩra mũrĩkanĩire na mũndũ ũrandĩha 40,000 wiki 2 kana wiki 3 wiki 3 cigĩthira agokaga kũrĩha ciringi 8,000 nĩ bunda agũkua tayo no mũthondekera mbia no wakinya nĩ marĩhi mwambie kũgiana ndienda kũria atĩrĩrĩ andũ mautu tutafuta kambuni nĩ nyingĩ gũtũraria mũthenya wa ũmũthĩ nĩwega tũiguane ũguo kambuni nĩ nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩcara ĩrĩa andũ mararĩhwo ndĩkĩringana na wĩra makorwo makĩruta gĩtũmi nĩ gĩkĩ tondũ andĩkani angĩ matuire aruti a wĩra bunda nĩkĩo kwĩna mabũrũri-inĩ mamwe mũndũ agokaga kwĩra ndugu yaku reke tũnyitane nawe tũhote gĩthurano gĩkĩ na nĩ gakũnyita mbaru gĩthurano kĩu kĩngĩ no gĩakwĩrĩria kĩu kĩngĩ agakũgarũrũka agũtua bunda warĩ wako nĩkĩo kuona kambuni-inĩ we mũndũ mũnini ũgatua mũtũmwo ũcio ũngĩ atuĩke mũnene no atuĩke kũneneha agakũriganĩrwo ta thikĩrĩria haha Juthufu agĩikio koro-inĩ agĩtaũra kĩroto kĩa andũ erĩ ũmwe ũrĩa wahea mũthamaki gĩkombe gĩake gĩa kũnyua nakĩo no ũngĩ ũrĩa warugaga mĩgate akĩrwo ũmwe we ndũgakorwo ho thikũ 3 cigĩthira mũthamaki gũkĩhanĩka ũguo no akĩra gũgathi ũguo rĩ ũkandirikana mandĩko mũgagu makũhuta nĩ amũriganĩire andũ nĩ andũ agĩtua bunda nĩ amũteithia nĩ ariganĩrwo no kĩrĩkĩgĩnagia atĩrĩrĩ Ngai nĩ erire Musa thikĩrĩria Ngai tũtarakinya ha Musa Ngai nĩ erire mũndũ ũyũ warutwo nĩ Juthufu utakumbuka hii mũthamaki akĩrota kĩroto akĩmwĩra ndaririka he mũndũ mwenda ũrire kĩroto kĩaremete ago ona ragũri na taũri a iroto he mũndũ mwenda ũrire kĩroto nĩ njera na ũrĩa anjĩ nĩ ũkũhandĩkire ũcio ũngĩ nake agĩcurio na agĩtinio mũtwe na nĩ wamũtinirie otora mũndũ ũcio ũngĩ koguo mũndũ ũcio rĩrĩa mena ũtaũre agĩthiĩ akĩgĩrwo hĩndĩ okire agĩtaũra kĩroto kĩu agĩtua prime minister thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni-inĩ nĩ aririkanĩrwo ta Ngai nĩ aforce situation ĩrĩa gũtũma Juthufu aririkanwo nĩ ũndũ wa destiny yake mũthenya wa
Ngai angĩrotũma kũrĩa guothe wanatũmĩka ta bunda gũkĩria mũndũ, kũrĩa guothe wanatũmĩka ta bunda gũkĩria mũndũ nĩgetha one wega, kũrĩa wanatũmĩka ta bunda gũkĩria mũndũ nĩgetha akinye destiny yake, Ngai angĩrotũma ũkaririkanwo by fire by force. Totiko tũtũmagĩrwo wana tumekataa. Na tongorenda me you are tuned. Tadikeria thĩinĩ wa wĩra wa Ngai nĩ kũrĩ andũ matũũraga matungataga. Ta wĩmenyerere ndũgatũrũhunjagĩria andũ mahonoke, ũtũrũhunjagia andũ mathiĩ kwa Ngai, no we mwene ũkauma ng'ũ ta ndigiri ĩrĩa ya Balamu. Kana nĩruo rugana atĩ ũtũũre ũrutĩte wĩra wa Ngai, no mũthenya wa marĩhi ndũkarĩhwo nakĩ, ũkauma ng'ũ wĩinũke ũtarĩ o nakĩ. Pana kataa hiyo katika jina la Yesu. Kutaito tadigiri no marehi ni maigoto, tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Gukiragia andũ magatoka ile twatuo mũrimo ũyũ ũngĩ magatũriganĩrwo, tunakazo hiyo katika jina la Yesu. Maandĩko ma Ngai makoga wega ta wega atĩ ndigiri icio ciothe ndakũgwetera, ĩrĩa ya Balamu, ĩrĩa yakuire Jesu, ĩrĩa ya Juthufu, ya Ibrahimu, ya Saũlũ, ndiaririkanirwo. Nĩngũthaitha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndagetĩkĩre we ũgathiĩ ta ndigiri ĩyo. Ngai angĩrotũma wĩra waku ũrĩa ũraruta ũkagĩa umithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mawĩra maku reke metĩkĩrĩke nĩ Ngai, na ndũkanakinya handũ ũgacaya kana wĩkore ũgagĩte nĩ watũmĩrĩrwo ũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩingati thikĩrĩria ngũhunjĩrie Joseph Kĩingati, wĩra ũcio ũrutaga wa security, Ngai angĩrotũma ũkarĩra wĩra ũcio, ndũkarũme ta bunda ĩrĩa umire tu ona gũkua Mwathani, na mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ njohe wareohagwo. Ndũkarũme ng'ũ ta bunda ĩrĩa ya Balamu ĩrĩa mũkuire ĩkĩmuonia mũraika, ĩkĩmuonekera kũragwo, no ĩkĩriganĩra. Haja tũramĩona maandĩko-inĩ. Ngai angĩrotũma kaũndũ karĩa gothe ũreka gagagũteithia we gatagateithia andũ acio angĩ, wĩra ũrutaga thogore ũkoragwo. Ngai angĩrotũma gũkinyanĩre atĩ we nĩ ũkarĩra maciaro ma wĩra ũcio ũrutaga. Ndũkanarute wĩra mũritũ, ndũkanarute wĩra wa thĩna, ndũkanarute wĩra wa ruo, no mũico ũkauma ng'ũ ta ndigiri ĩrĩa ya Balamu. Gũkĩ andũ makona idea mũno, gũkĩ andũ makona idea mũno, idea nyingĩ, idea mingi sana. Ukakora mũndũ andĩkĩtwo wa kwĩra tereke ngwĩta rutha ici rĩ, wona harĩa ũngĩruta shofira cia igũrũ rĩ, ũcikecika inyanya na mbere irarĩ inya, koguo nĩciongerereka inya, tũngerere hakĩrĩa always tũregeria hana mũno ũngĩ twĩkĩre bamba, mũno ũyũ ũngĩ naguo rĩ tũtwĩkĩre tissue, ũkaruta idea. Ndukeka neneha mũndũ ũcio arekagĩria faida ya 200,000 akamba kwĩkĩra faida ya 400,000, no mũcara waku mwene ya idea ũgatigara oro ũrĩa wa 17,000. Nĩ twarega meciria maitũ gũtũmagĩrwo nĩ andũ gwĩtongia, no tũgatigwo ta bunda ĩrĩa yaumĩra na mĩnoga
ya gukua mwathani Jesu no giti kindu yageire ndiageire ona ke. Oh my God, ugafuta fuda ile akuire mwathani Jesu yaumire mana menoga ya celebrate ro muthenya ucio ucelebrate ona idea yaku hindi irabatarania no yandikie ku work out the solution wado kuonekana wengi. Tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Idea sito ni cego tuma totonge. Idea ya fuda no ro akona muna ikekereria Baramu ikiorokia Baramu yo kiriganiro. Fuda yakwira mwathani Jesu niyo atumire Jesu celebrate no ekiriganira. Fuda yakwire ngo ife bagithii gutaiga ogona niyo yamukuire ngo no ni ariganire ife imo kirathimo. Ugo ne kuga atia ni twara utumikaga ta fuda. Idea sito itiroga utumika ta fuda. Tathikiraria kuna ndu angi haha mangiria atongu muno no andu acio ri na idea ciao ri iteithagia ageni. Hamwe ni wetwo mathenge ni arigite koina akoria kai guthiaga atia ona ni gukiuria kai guthiaga atia toro gutithia uria Ngai yendete gutithia na mibango itu atubangite no Ngai witu angirotuma we ndukana kinya handu ataidia ciaku ciregunaga ageni no we ugatigo wi thina-ini. Kwe Ngai matu-ini urorathimaga andu ni ndaraga nie utweka ta fuda onawe uga andika hau uga no wari utweka ta fuda idea za kugutumagirwo alafu ugatigwo wi thina-ini. Atwero wa introduce taru mundu wa introduce M-Pesa ri M-Pesa ihote the othe no beneficiary munene. Mwana kiocio Ngai aroko igwira tha tondu idea yo ri we ona tedikeja mu oguo otore fude eutawe yasoga ni kama kawaida no kone amenyete ri undu gathiĩ kũndũ hana ũguo ri mwanake ũcio idea ĩyo yarĩ thĩinĩ wake agĩciarwo arĩ nayo akĩneneha arĩ o nayo ĩkĩra mũthenya mũkibuka Ngai otũma idea ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku yumbuke ta ya mwanake na yarĩkia kumbũka ĩgagũteithia we ndĩkanateithia hĩtũkĩri kana ageni. Maandĩko ma Ngai makauga atĩ fuda ndigiri ĩyo ĩkuua mwathani Jesu na ĩkĩarĩrwo macuka mũthenya ũyũ ũngĩ ĩkĩra no ĩkarĩrwo yarokerwo na iboko. We nĩ ũkorwo na idea na ĩgateithia andũ aingĩ ĩgatũma andũ acio mamenyeke ona mateithĩke no ndagĩka ya mũico ukiroka kugwateithanirie weterwo kũ na ngome uringaringwo to matiragutambura. Ndakũrathira kwa mũthenya wa ũmũthĩ idea yothe ũrĩa ũkanayo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku idea ĩyo nĩ ĩkũgunaga we. Idea ĩyo nĩ ĩkũgunaga we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ idea yaku ũgatũmĩra na idea ĩtuĩke ĩkaguna ageni we age gũgũteithia.
Ngai witũ mũheani wa idea tereke ngwĩre bunda nĩ ruti wĩra mũno na ndiagaga wĩra no ndĩrĩ mũcara no rĩ wona bunda ĩrĩhĩtwo atĩ gũthũkũma 10,000 mũthenya ũcio mwene akauga 20,000 nĩ ciaku bunda ona ĩthiaga kuohwo handũ tĩri nĩ hatarĩ ona kĩndũ ĩngĩrĩa athĩkagĩrwo tũmahuti ũtarĩ gũteithia ĩrateithio na nĩyo ĩteithirie mwene nĩ twarĩa wĩkĩra mũtũrĩre wa bunda wa gũteithagia ageni gĩtwatigwo tũgĩthĩnĩka. Ngai witũ nĩ Ngai mũnene, Ngai mwega, Ngai ũtũũraga, Ngai kĩhoti, Ngai mũnene wa ita. Ngai ũcio angĩra tũma meciria maku mamenyeke na matũre me meciria manene, matũre me meciria broad ma ũteithia we ona andũ anyu ona itũra rĩa kwanyu. Nĩ ũru mũno wĩ mwarimũ wĩra waku nĩ ũthomithia ciana ihĩtũkage ikahetũka na wathiĩ kuma cukuru ũkerwo nĩ mwene ndũkae kuma cukuru ũyũ nĩ ũtũma ciana ihĩtũke no ndagakuongerera mũcara pana tũrega gũtũmĩrwo rĩngĩ. Nĩ akuongerera mũcara kũringana na bidii yaku na wĩra waku ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndahoya Ngai angĩroa kũigua we na idea ciaku asitan into a solution ĩrĩa gũgũteithia mũtũũrĩre waku ũkinyanĩre. Ta mwanake wa Mũrang'a wathondeke thitima na dynamo ya maithikiri rĩu aratabia thitima kũrĩ andũ angĩ kũu akona kang'otore idea yake ũyũ ndaratuĩka bunda. Mwanake ũngĩ nake Naikuru idea yake arahithondeka radio station yake thikari ya kũu nĩra boost at least akĩendia cioneki ciake kũrĩ kuga atĩa ndanatuĩka bunda. Kũrĩ angĩ manakorwo na idea no idea ciao rĩ cithiragĩrwo hau marĩ. Kũrĩ andũ manakorwo na idea no itimateithagia. Tereke ngwĩre athĩni nĩ makorwo marĩ acori mũno atĩ ta rĩu ciringi milioni ĩmwe ona ti milioni mũthĩni nĩ abangaga ciringi 20 ingĩgũra ploti na njake njoke ngũre ng'ombe na mbũri ndĩhere ciana ciakwa bithi na ngũre thuti 3 na ngũre mũtumia na ciana nguo 20 cike mũndũ macio mothe mũthĩni idea nyingĩ no gĩtonga ako tu pale we atũmaga idea cia mũthĩni. Tereke ngũrie mũgiĩki ũgathiĩ ũkarĩhwo mbia ũkarĩhĩrwo bengi kana ũkarĩhwo manually ũgacitwara bengi gĩtonga nakĩo waiga ũmũthĩ thaa 7 yoka igaciruta in terms of loan gĩgathiĩ gĩkonjorithia gĩkarĩa baida gĩgacokia capital. No werĩ no warehire mbia icio gĩtonga gĩtonge gũthi na mbere na gũthĩna. Kwa ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ idea yothe ĩrĩa ũrĩkoragwo nayo kuma ũmũthĩ nĩ gakũhe gĩa kũrĩa, nĩ gagũthondekera rĩtwa, nĩ gagũtwara kũndũ na kũndũ, nĩ gatũma ũrĩanĩre na nene. Idea yaku rĩ nĩ gatũma ũestablish, idea yaku rĩ nĩ gatũma ũtuĩke mũndũ wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai angĩrokũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai angĩrokũhe gwĩtĩkĩrĩka na nĩgetha maũndũ ma mothe ũrĩkaga maka establish na magagũteithia gĩkĩro-inĩ gĩake harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja roho wa bunda thĩinĩ waku na ndakanja kĩũndũ kĩu gĩa bunda thĩinĩ waku such that ũrogĩa favor tondũ bunda ndĩkoragwo na favor. Ũngĩrogĩa favor ũndũ wothe weciria ũkahotekana, ũndũ wothe weka ũka establish, ũndũ wothe wakinyanĩria ũkagĩa maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtũũra muoyo ndaiguithanagia mata na mũcukani. Na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai witũ angĩroa kũrathima agũkinyerie wega wake na atũme we
ugakenera kirathimo gya thigino yaku ngere kende mwere yo ate tikuruta wira not working hard that will make you to become successful. It is not all about working hard. It is all about working smart. Gorie gitongana mutheni no ukona mitangio komingi na no ukora ona mbia nyingi wetukumania koige kamushara kaigoto uthiro kana giti oguo office oguo milioni kaingira oguo ngiri magana matano makaingira oguo ngiri mĩrongo mũgwanja kaingira ndarokĩrĩria gĩtĩ na akĩrũka ti mũnogu nena mbia nyingĩ no ũkĩinũka onogete mũno no ndũrĩ kanyamu Ngai tathikĩrĩria akwĩre nĩ wega akwĩre Oro ũcio wa kũhũrana rĩ na mũtũrĩre rĩ tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Reke tweke ibuku rĩa reke gũthomithia ibuku rĩa Acts. Thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo 13 na mũhari wa 2. 13 mũhari wa 2. Igoma rĩkũmangĩwĩra marauga na rĩrĩ kanitha-inĩ ũrĩa warĩ Antiokia nĩ kwarĩ anabii amwe na arutani metagwo Baranaba na Simeoni ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Nigeri na Lukio mũndũ wa Kurene na Manaeni ũrĩa wareranĩirwo na Herode ũrĩa mũthamaki ona Saũlũ na hĩndĩ ĩmwe thikĩrĩria haha na hĩndĩ ĩmwe mahoyaga Mwathani makĩgirĩkaga atĩ makĩgiragia kũrĩa irio rĩ Roho Mũtheru akĩigua atĩrĩ atĩ tanyamũrĩra Barnaba na Saũlũ nĩgetha makarute wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Koguo mũndũ harĩ wĩra ũrĩa akoragwo etĩirwo. Koguo ũrĩa no shaumani tio magĩrĩirwo gũkorwo marĩ o mũndũ kũrĩ wĩra akoragwo etĩirwo. Ngai angĩrotũma ũmenye wĩra ũrĩa akoragwo agwĩtĩire. Ũthiĩ kumenya mawĩra marĩa ũtetĩirwo. Mũico ũgakorwo wĩra mĩroga mĩingĩ no ndũrĩ kanyamu. Wĩra marauga atĩ nyamũre Barnaba na Saũlũ na nĩgetha rĩrĩ mathi marute wĩra ndametĩire. Koguo harĩ wĩra warĩ handũ metĩirwo no matingĩarutire to matiakinyĩte hau maũrute. Koguo rĩu ũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai angĩrotũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai angĩrotũma Ngai angĩrotũma ũmenye wĩra ũrĩa agwĩtĩire. Ngai angĩrotũma ũmenye wĩra ũrĩa agwĩtĩire ũrutage. Angĩkorwo warĩ ũtuĩke mwarimũ ũtonge, angĩkorwo warĩ ũtuĩke engineer ũtonge, angĩkorwo warĩ ũrĩmi ũtonge, angĩkorwo warĩ ũtuĩke ndereba ũtonge, Ngai angĩrotũma ũmenye kĩrĩa your purpose. May God make you understand your purpose. If you understand your purpose, you will not struggle. If you understand your purpose, you will work smart instead of working hard. Tathikĩrĩria. Tareke kwa ngerekano. Thĩinĩ wa bũrũri ũmwe kũrĩa Asia nĩ kwarĩ gĩtonga kĩnene mũno kĩarĩ na meri nyingĩ mũno. Meri yake ĩmwe ĩgĩthũka na ĩgĩtũra ĩthũku ĩgĩtĩrwo mainjinia mothe makĩremwo nĩ kũmĩthondeka. Bwana kĩingati kĩmari akĩremwo nĩ gũthondeka othe mainjinia mothe ma thĩ yothe. No makiuga he gathuri kamwe gathondekaga meri tene reke tũreka koragwo kuo. We nĩ gĩathuri atene matiagucagia thigara magucagia kiko kĩo gĩikaire ũguo ta bairo ĩno. Haha nĩho gekagĩrwo tupako ĩgakio ndogo nene mũno ĩkauma hau. Rĩu magĩũka kamũthuri kau makũrĩ kamũthuri gekiko-inĩ rĩu gakũrĩ gathuri gakũrĩ kĩthũkĩra nĩ ndogo ya kiko. We nĩ wathondeka meri na meri ĩthũkĩte. Gakĩmania meri gũthondeka nĩ ciringi milioni 8 cikorwo ciringi cia Kenya. No rĩrĩ mũgeke mũrĩa ndĩ na thĩna ĩremete andũ othe ũkaũthondekere. Ũthiĩ akĩmanya terera hau
Akiingira nyumba akiuta thubana aikagira pick up inde thutha thubana cigikiro pick up cikihura ngina iguru na ikia nyundo hau thiini no iria makinyire meri-ini ri mundu inde arorire meri kari kitareka nderurumaga akimwira kaundu kanini amirona nyundo akimegambia rimwe ka tarurumia meri ikiruruma o nyundo tu muthonge kithoka gwikimwira ewa ndigikuriha milioni 8 nikiweka ukuringana nyundo muri akimwira atiriri tikuringana nyundo ndira ti nyundo na ndira tikuringa ndirakurehia kumenya haria haringagwo ikaruruma. Oh my God, may God give you know-how. Umenye haria muturi uhutagio mundu agatonga. Umenye haria muturi uhutagio mundu akagia kiria arenda. Umenye haria muturi uhutagio mundu agethira akionera wega. Tacotheria kwe mwaka twendetini no kono ari muritu muno hariwe. No mwaka ndirahoya Ngai akiro kuoni haria ahutagio muturire-ini muturire waku ucenjie. Ndukatwike na bunda iria yateithiria Balamu kuona muraika akakoragwo na ruhiu ni muraika no yo ikiriganira iria akuire mwathani Jesu ndigiri ikimutwanga Jerusalemu no ni atiriri Jesu arikia kuma kuo ndigiri kiriganira ndigiri iria ciorete cia Kishu ithe wa Saũlũ muthamaki no iria cionekire hĩndĩ ciethagwo Saũlũ no ndo aguthi gwetha ndigiri aituka muthamaki thuru ndigiri aituka muthamaki no bunda ndegwetagwo handu hangi mutoini wa Saũlũ niki tondu wira wao ni wathirire ungirotika kwa gutumagirwo ni andu just for granted otuike mundu okugia igweta na idea yaku may God burn your ideas into action so that you accelerate to a new dispensation. May God take you from where you are to a new dispensation in the mighty name of Jesus. Gaya girotuma ideas yaku cigaguteithia itikagunagia gendi ndukanatuike ta bunda iyo iteithagia no ikariganira. Gaya girotuma ndukanatuike ta bunda iyo ya guteithagia no ikariganira thini wa rĩtwa rĩa Jesu itikia tucokie ngatho amuthi ukiogo na kiama tinda gucokeria ngatho muthenya wa umuthi ndiruga ukigona wa kiugo giaku uria mariko ma Ngai marauga mariko maku Ngai wa kigongona itwa matu-ini bunda ĩrĩa yatũmĩrirwo nĩ Samuel nĩ Saũlũ cietha ndigiri cia ithe ciatũmĩra atuĩke muthamaki no nĩ ciariganĩire iria ciatũmĩrirwo nĩ brother cia Juthubu cikĩmahe irio we akĩriganĩra icio cikĩriganĩra iria yatũmĩrirwo nĩ Ibrahimu agĩthiĩ kũruta mũrũwe Isaka Ibrahimu akĩrathimwo bunda ĩkĩriganĩra bunda ĩrĩa yatũmĩrirwo nĩ Balamu ĩkĩmuonia mũraika no yo ĩkĩriganĩra Balamu agĩka atĩ agĩteithĩka we agĩteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndagũthaitha tu mwĩtĩkĩre Ngai wa kĩgongona tutikatuĩke ta bunda ĩrakuire mwathani Jesu no muthenya ũcio ũngĩ yarĩ bunda ya kawaida ndukatuĩke Ngai wa kĩgongona tuhutie ũhoro ũyũ no mũico tukaga igai no atuhunjagĩria o makagunĩka ithuĩ twage kũgunĩka ndukanake tũkũmang'ũ ta ndigiri ĩyo Ngai wa matu-inĩ baba ndukanareke mĩtũrĩre itũ idea citũ cikagunaga ageni tugathiĩ tuhana ũrĩa tũrĩ Ngai wa kĩgongona ndakũnegera mũthikĩrĩria ona mwĩroreri wakwa ũmũcenjie mũtũrĩre na ũtume Ngai wa kĩgongona idea aikwa idea ciake cianatũmĩka wekaga gũteithĩka kumaya na rĩu idea ciake nĩ kũmũteithia na icio aneanire ona cio no ikũcoka na thutha cimũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai mũtũra muoyo na maũndũ mothe ũgũtũra wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai wa kĩgongona ndagũtĩĩa na ndũga nĩ wagĩrĩire na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mwene roho mũtheru avanĩka ndacokia ngatho katika jina la Yesu. Mũthenya wa rũciũ mwĩroreri wakwa ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ tũgĩcoka Ngai wa kĩgongona ũkorwo tũkĩrehe ũhoro ũyũ mwega
thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ndagũthaitha ũgetige kũnjana thĩ mũthenya wa rũciũ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha wa priesthood watũtungatwo nĩ Dr. Bishop Dr. JJ Gĩtahi QBE oko Kahawa West o Nairobi oya ngari number 44 mena makoige kanitha wa Bishop JJ nĩ maũĩ o mwana Rũirũ oya ngari gũtana kinya roundabout-inĩ ya Farmers Choice rora kũgũ gwaku kwa ũrĩo nĩ ũkuona kanitha mũnene wĩna mabati ma mburu wĩna nyamũ ĩrathirũka igũrũ na wĩna mũthaba mũnene wandĩkĩtwo Priesthood Church kana ũrie kwa Bishop JJ nĩ ũkerĩrwo wewe ũtahonokete cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu ndoka kũrĩ we ndamena mehia ona maciaro maguo na uda kũhoya ũbutĩre twarĩa kwa ibuku-inĩ ikona rĩa cira wandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ndũrĩa gũkenagia hĩndĩ ciothe kuma mũthĩ nĩ ndahonoka ona ndetĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndagũcokeria ngatho mwĩroreri wakwa nĩ ũndũ wa ũguo oithania na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai angĩrotũma ndũkanahane ta ndigiri iyo yatũmĩkire ĩgĩcoka ĩkĩriganĩra we maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga gũtirĩ hĩndĩ ũkariganĩra tondũ Ngai witũ atũraga muoyo na gũtũra kũrathimĩte na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai mwene Roho Mũtheru tuonane mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ na Ngai akũrathime Ngai amũtũrie Ngai atũramĩkaga maũndũ mega in the mighty name of Jesus. God bless you, God bless you, God bless you until the next day tũgĩcemania thĩinĩ wa kĩmeru kĩa ũhoro Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie njĩtagwo Evangelist Jenga David na ndungatathirwo kanitha wa Priesthood Fellowship Church headquarter kwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi QBE mũthuri mũrathime nĩ Ngai na mũthuri twendete mũno mũthikabu mwega mũkeni na mwendi andũ hallelujah. God bless you. Amen, amen, amen.